Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka no wacinire kambuni ũyũ wa Mũrage wa Modern Furniture nĩ anjia kĩũria andũ makoretwo makĩũria kuma rĩrĩa mwaki watuthũkire nduka ĩyo ĩrĩ kũrĩa Ruiru. Mwanjĩrĩria wa kambuni ĩno Mũrage Jibison rĩu arauga atĩ indo cia mũigana wa ciringi mirioni 50 nĩ ciahire kumana na mwaki ũcio. Rĩu Mũrage arauga CCTV footage recorded mũthenya ũcio wa mwaki andũ erĩ mataramenyekana nĩ monekanire nduka-inĩ ũcio few minutes before mwaki ũtuthũkĩte rĩrĩa aruti angĩ a wĩra mathiaga na mbere na wĩra wao. Oroho Mũrage arauga kũrĩ na mũruti ũmwe wa wĩra worire hĩndĩ ĩyo ya mwaki na nginyagia ũmũthĩ ndakĩrĩ onekana, akiuga nĩ marathiĩ na mbere gwethana nake makĩnyitanĩra na bamĩrĩ yake na rũhonge rwa ũthuthuria. Mũrage oroho nĩ atheria ndeto ciĩgiĩ mwaki ũcio gũkorwo ũragĩte aruti ake a wĩra, akiuga atĩ kumana na mwaki ũcio ũthuthuria wa ithimi nĩ wakorirwo ũgĩka wa matigari ma nyũmba ĩyo kana matigari thutha wa mwaki. Akauga gũtirĩ mũndũ wakorirwo akĩonekana atĩ nĩ ahĩte kumana na mwaki ũcio, akiuga atĩ matigari ma ngui cia arũgamĩrĩri kana watchmen a kambuni ũcio wake no mo makorirwo makĩonekana. Akiuga atĩ the case of the fire is still under investigation, akiuga atĩ kesi ĩno no ĩrathiio na mbere na gũthuthurio. Athiĩ na mbere na gũtarĩria akiuga we are currently seeking to unidentified men as persons of interest. Andũ aya erĩ akoretwo akĩerethera hau mbere atĩ nĩ makorirwo makiumana na nduka ĩyo na matiũĩkaine nginyagia ihinda rĩrĩ who they were. Akiuga the burnt warehouse remains an active crime of sin, na it's a crime of sin na ndĩrĩ yakĩhutio nĩ mũndũ since mwaki ũcio tuthũke. Akauga Joseph Nyaga Mũhia is reported missing and we are assisting his family in trying to trace his last known moment. Akiuga wĩra nĩ ũcokereirie kĩganda-inĩ kĩu gĩake, na Mũrage athiĩ na mbere na kũruta ihoya kũrĩ Kenya mũndũ wothe angĩkorwo na any information regarding mwaki ũcio wagĩkorirwo ũgĩtuthũka kũrĩa warehouse yake ya Ruiru akorwo agĩkinyia riboti kũrĩ borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nake, na nĩ ndeto akorwo agĩtheria cikĩgie mwaki ũyũ wakorirwo ũgĩtuthũka kũrĩa warehouse yake ya Ruiru. Akiuga atĩ kũrĩ na andũ erĩ mataramenyekana nĩo makorirwo makĩonekana makiuma thĩinĩ wa warehouse ĩyo a few minutes before mwaki ũtuthũkĩte. Akiuga nĩ primary investigation iria ciĩkĩtwo nginyagia ihinda rĩrĩ, agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Nĩ ndeto iria Mũrage akorwo akiumbũrania cikĩgie mwaki ũyũ wagĩkorirwo ũgĩtuthũka warehouse yake ya kũrĩa Ruiru. Tũgathiĩ na mbere na kwĩhoka atĩ ũma wa ndeto ĩno nĩ ũgũkorwo ũkĩmenyekana mwaka ũyũ wa 2025 nĩguo at least agĩkorwo akĩmenya what really happened. Nĩ ndeto iria ciatũkinyĩra ndaciaria oro ũguo. Make sure nĩ wa turn on your notification wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ. Tũcemanie na wa next one.